Na niru kwambania na haha umuthi tore mwiroreri tukwirire tuko tukiaririria uhoro wa giturwa kia munini wa gavana arutaga wira uriku acaguragwo atia hihi ni ahaguragwo na haguragwo atia maune mamwe ma maria ngukorwo ngigutariria thiini wa ceceni ya Inooro TV umuthi ari tariki 30 ni mweri wa gatano mwaka wa 2024 na imwe kwa imwe ungijitikiria no tukorwo tukirora giturwa kia munini wa gavana ku fururi na twambe tumenye thiini wa county ciothe 47 gutire gavana utari na munini wake no twambe turore utongoria wa county ukoragwo uhana atia county ni tukoragwo na utongoria wa gavana no gikoragwo ari murugamiriri thiini wa county agagiteithiririo na njira ya hakuhe ni munini wake atuma kwi munini wa gavana ni tukoragwo na senator na magikoragwo kuria bunge ya senate na maita maingi nio makoragwo makiaririria na gwetha kigina na gutetera county na oho kurora mahuthiro ringi ma mbeca uria ciragethi na mbere thiini wa county tuma hau ni tukoragwo na giturwa kia women rep na ngeneo makimwitaga mutumia mubunge wa county na akiakirio na giturwa na ari na wira uria akoragwo akiruta tukiri na abunge hihi angi no makoma makiyuri twekira mubunge haha niki thiini wa county ciothe taru ingithi kuria county ini ya gwitu na Ikuru iri na icigo cia ubunge iria ciri rungu rwayo nigetha twagithie mbere hanini tukorwo tukirora uria cikigayanitio na wadi iria cikirikuo no tondu cio turarora umuthi reke tuthi na mbere kuria tugukora turiona utongoria wa MCA nake niwe muthure kuria thiini wa wadi ici tiganite thiini wa county edi umuthi turakirora utongoria wa munini wa gavana na tugithi na mbere ni tugukorwo tukirora hihi wira wake akoragwo akiruta wira uriku na hihi thiini wa gatiba ni mutamburite ni oikaine ni gatiba torora tukona wa mbere ni guteithiriria gavana koragwo agiteithiriria gavana atia hihi ni arugamagirira county gavana atari kuo agikorwo gavana ni athiete icera ndari kuo ni gukoragwo na munini wake otoria deputy president riria president atari kuo ni wagirira gukorwo akirora uria bururi uregariura kuoguo nake deputy governor riria gavana atari kuo ni wira wake kurugamirira county gavana atari kuo ni arugamagirira county gavana agikorwo ari murwaru agikorwo hihi hena undu uragia gavana undu angiremwo ni gukorwo agitungatira county na tigukiuga ni eherete ni akoragwo akimutungatira otugithiaga na mbere ni tugukorwo tukirora hihi naguo riria aratungatira gavana kana hihi wira wake ucio ungi ni uriku ni tugukorwo tukiona oho ni ayaga kanya gavana agikorwo ni ahagurwo tonakorwo tukiona maundu tamaya magithi na mbere kuria county ini ya githi tuonirio undu toyo ukihanika kuria county ini ya Kiambu hindi ya utongoria wa gavana wa Waititu na munini wake wakiri James Nyoro ni tuonira maundu tamaya makihanika oho ni tukuona ni oyaga kanya gaka gavana agikorwo ni akua tutigukiuga ni gukiri ugikwa no kungithie uguo ni akoragwo akioya kanya ka gavana ucio tugithina mbere thiini wa Maria gavana akoragwo agika turio horiria county ringi tuona gavana ringi hena tumaundu arathi na mbere ringi tutagirire ukoragwo tukiamba twambe tumenye aingiraga giturwa-ini giki atia munini wa gavana ndacaguragwo na wikia wa kura kuri muingi toria gavana acaguragwo edi akoragwo agicagurwo gavana riria aracagurwo kuoguo gavana ni akoragwo agietha no mekurutithania wira nake nigetha magakorwo magicagurwo me hamwe oho ni turona ringi ndahaguragwo uria gavana haguragwo ringi ni undu wa ngucanio ringi twana county nyingi ciri na ngucanio thiini wa thirikari ya county fulani na ugakorwo ringi gavana ni ahagurwo na oho abunge thiini wa bunge ya county nigetha mamuhagure ni kuri na mitaratara iria irumagirirwo na nio tugukorwo tukirora tugithie na mbere hihi niki kingituma akorwo akihagurwo hihi ni atiekaga nigetha ahagurwo ni maundu mariku marumagirirwo nigetha akorwo akihagurwo gwiciria undu wa mbere riria kuratuika gavana ni munini wa gavana ni agukorwo akihagurwo ni hari morito maria akoragwo agereire mbere ya gutuika ni arutwo giturwa-ini kiu na mamwe ma morito maria akoragwo akigerera ni mariku riria twari uhoro wa MCA ni marikigi na kiao onoko ni makikoretwo makiuga matire na ward fund no ni makiri na project based ni munini wa gavana ndakoragwo na kigina giake ucio ni undu
umwe akoragwo no ritu ainge ao ni maugaga governor ni maramanyarira kana kumahinyiriria hihi gukioneka tari akoragwo agicindana na governor na ngwiciria undu ucio ni twandikite haha ainge ni monekaga tari gucindana ariho gucindana na governor na maita mainge ari itanya ria mbere kana giturwa gucagurwo kwa mbere governor ainge ni monaga ta arakienda gugikorwo akimuhagura nigetha akorwo akioya gaturwa kau na governor oho kwanoneka hihi agitamarageria gukorwo makimaingata tugithi na mbere ona turi hau ha governor gukorwo makimaingata kuria county-ini ya Githiri turonire uria kurathie tuonete kuria governor nake Orengo uria makoretwo nao magitindikana na munini wake no hihi kungikinyirira munini wa governor ni ekuhagurwo ahaguragwo atia wa mbere icunje gia gatiba thiini wa section 33 ni koragwo itikiritie munini wa governor kuhagurwo no ahaguragwo atia MCA ni atemanagia riendekithia thiini wa bunge ya county akienda kuonania gitumi kia gukorwo munini wa governor akihagurwo arikia macemanagia na akonania itumi iria cingituma ahagurwo ici cire thiini wa gatiba neo article 181 akonania hihi kiria kitwaririirie tukorwo tukihagura governor uyu ni uriku munini wa governor uyu ni uriku tukiri na muto gukorwo tukionania uria kana itumiria citumaga agituika ni ekwagarara watho kana hihi agikorwo ni ekwagarara gatiba cire itumi imwe iria itumaga mundu uyu ugwitwo munini wa governor akorwo akihagurwo twariki hau MCA no nginya anyitwo mbaru ni gicunje kia makiria ma 300 thiini wa bunge nigetha akorwo akiendekithi ndereti ino ihituke ya gutuika ni ekuhagura munini wa governor ariki uguo kungituika riendekithia riu ni riahituka speaker ni amenyithagia speaker wa bunge ya Senate nake speaker wa bunge ya Senate arikia kwamukira ni etagirira itua ria Senate kana deputy governor munini wa governor muireherete ni etagirira itua riria rigakorwo rikirutwo ni bunge ya Senate kugerera speaker no ihinda-ini o riu akoragwo agithiaga na mbere na wira uria akirutite ndikwenda kuga wira uria athuritwo arute tondu ni muthure no agithuritwo orungu rwa thirikari ya governor uria ukiriho hihi itumiria citumaga munini wa governor ahagurwo ni iriku kia mbere ni agikorwo ari na thina wa meciria make makorwo ti makinyaniru ringi ni arwarite kaundu akangigiria ateithiririe governor gutungatira muingi ni akoragwo ringi akihagurwo no ahagurwo agirwara undu utangitungatira muingi kungioneka uria araikara na maundu maria enamo ndarahota gutungatira muingi ni akoragwo ihinda riu no endekithio gukorwo akieherio ugiturwa-ini kiu kia munini wa governor na aho angiagarara gatiba giki ni gicunje kiria ndako ngiuga kia 181 gukorwo he maundu maria mendekithitio ni gatiba atararumirira no akorwo akihagurwo oho angiuna watho kana na githungu nikuo tugaga angikorwo ni committed crime commit crime niyo turakiuga angiuna watho na oho kungituika ni arahuthira wabici yake uru maya na magi maingi ni mamwe ma maria tugukorwo tugithie na mbere na kurora nigetha tukorwo tukimenya hihi niki county ekaga na munini wa governor riria ari kou ekaga atia riria turauga MCA ringi matirathondeka barabara ringi MP ni agite gukinyikigina senator ndaratetera kigina giake mundu uyu ugwitwo munini wa governor akoragwo akiruta wira uriku na mau nimo maria tugukorwo tukihinyia